Timu iria ikarugamirira bururi muthako-ini wa volleyball ni yanirirwo umuthi ni murugamiriri wa mihango ya timu ino David Lungaho iharo-ini gia Kasarani. Hamwe na aria macaguritwo ni athaki Jane Washo na Janet Waja, mwena wa urio ukinyitirirwo ni Violet Makuto na Immaculate Chemutai, orere muhari wa gatagati ugakorwo unyitirirwo ni Triza Atuka, Black Seeds Agala, Ann Loem hamwe na Edith Wisa. Mwena wa umotho ugatongorio ni captain wa timu ino Massimo Im hamwe na Evelyn Makuto, Noel Murambi oro udomwe na Leonida Kasaya. Akiaria na ithuĩ munini wa kocha wa timu ino Jafeth Munala nĩoigĩte atĩ timu ino ĩcagurirwo kũringana na umithio wa o muthaki, akiuga ari na umĩrĩru atĩ timu ino nĩgeka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Timu zote wachezaji ambao tulichagua wote walikuwa kwa ile National League na tournament zote international tournaments, so kwa mambo ya misuli na nini walikuwa wako tayari. So ile kuleta tu hapa ilikuwa ni ile cohesiveness, tuwe pamoja na tujeli together ambayo tusaidia tuwe kushinda hii mashindano. Mwena-ini wake captain wa timu ino Massimo Im nĩoretie Akenya gũkeyumiria na njĩra nene kumanyita mbaru hĩndĩ ya mbĩtĩka ici. Naambia karibuni sana. League ni champions zimeanza, so wakaribia from Friday, Saturday na Sunday. Ngucanio ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũgathakwo mũthĩ wa gatano na mabũrũri ta Rwanda, Uganda na Egypt nĩmerĩgĩrĩirwo gwĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mũthĩ wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.